wa Naivasha, na ni ati ameba kabuni ya ulimi ya ndebethi mwena wa Naivasha makiri na gitumi gia gukorwo igoti ria migunda oro ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie gwĩkorwo rĩgĩkindĩra wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ kũrĩ amemba aya kwa kahinda ka mĩaka 40 nĩ cira ũrakĩrũgamĩtio igoti-inĩ rĩrĩ nĩ mũteti wa Nahau Kabere ũkĩũĩkaine ta Benja na ũrĩa ũragĩkoretwo agĩtetia wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki tutie Chege wa Wanjohi. Na sasa ni furaha tereka. Nedo hiyo bugiririo na gikeno kuri arimi ya kaboni ya ndebethi itura inire ya ndebethi mwena wa Naivasha thutha wa igoti ria migunda na maria maturigicirie ukindira wigwatiri wao wa mugunda wa eka ngiri imwe na inya kwa ihinda ria miaka 40. Koki ile amuru shamba ni ya wale wale na musungu bwana Korobel. Kwa maana taito yetu alitupatia hiyo ndio iletoa hii shamba. Si tulikuwa tunaumia zaidi ya mwaka 44. Itua rĩa mũcirithania Linet Omolo wa igoti rĩa Naikuru rĩtigĩte arĩmi aya na arĩa aingĩ ao nĩ akũrũ na wĩyathi wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio kĩwatho. Kũrĩa bamĩrĩ 200 ciĩrĩgĩrĩirwo kũgunĩka kuuma kũrĩ mũgũnda ũcio ũrĩa matigĩirwo nĩ mbarĩ ya Nyakero o ta ũrĩa mũgũnda wa wadi ya Maela Njirũ ara koti likaweza kuamua kulingana na ushahidi uliotolewa kotini, wataalamu waliofika kotini, masavia, maregistra wa hii inchi, wengine walitoka Nairobi, makaratasi yalipekuliwa na ikadhihirishwa ya kwamba kwa ukweli shamba 1000 lilikuwa la wazee waliojiita ndebethi 200 families ambazo ndio zilikuwa the original owners. These 200 members, familia zao sasa ndio watafuata, na vile tuko na board itaweza kujua each family na individual members watapata kiasi gani cha shamba. Igotha inenere unekore mutati wa hede ya thirikari ya Moi Benjamin Kipkulei na ũrĩa wa hade itashira igotini akienda arĩmi acio marũgamio kũhũthĩra mũgũnda ũcio akiugane wake no itua rĩa igoti rĩkiumana na kwaga kwa maratathi na wĩira wa kuonania ati Kipkulei niwe mwene mũgũnda ũcio. Na sisi tunauliza Kipkulei alikuja kupata shamba hapa na muna gani? Alifanya kazi wapi? Na sisi pandu hata si pandu ona Kipkulei. Sipokuwa juzi ndio alienda kotini. Akatambulika shamba yeye ana shamba. Kwa maana yeye ana taito. Yetu ni taito tulipatiwa samani. Aikari ashore une mashokeire thirikari ireko kiao kiria makoretwo na kio kwa ihinda iraya ona kuona ati aingi ao ni makuite o makirimagira kihoto kiao. Sasa ninasema ninashukuru kwa serikali iliyoko ya mheshimiwa bwana Ruto kwa sababu kukusikia malilio ya watu wa ndebethi na koti ikaamua shamba ninarudi bila kukatwa kitu kiyoyote. Sasa shamba ni yetu, tumejishikia shamba, tumerudishwa na Mungu na koti imeamua. Sasa tumeshukuru Mungu. Hado ina Hamuthingi TV, Ritoria kwa Nishege, wa Wanjohi.